Thank you. Karago, God bless you. Tuikalei di kanidano. Ida tuleke ki tumoero kirani ile kirani mogele. Na mwendiga kwa sila tukwe ugirene. Ekwegera. Ide tigo. Na ado igere amaino kala. Ne maga usemania na kiriambe komirite. Titago Pastor Ben. Na ni jubileo le igere mata kete. Kujagia kuria Gatondo na kanitha wa AIPCA na nituli kanitha witagwo AIPCA Diaspora Church Without Walls na tukoragwo na shirika ingi na aingĩ nĩ mamara twĩrorera ngamageithia othe ashirika itu online na Apostle Cokie ngatho rĩngĩ nĩ tondũ wa gũtũnyita ũgeni kanitha-inĩ ũyũ hamwe na andũ arĩa matungataga gũkũ ashirika gũkũ Ngai aromũrathima inyuothe mũkire nĩ tondũ wa kwenda Karagu Ngai aromũrathima kĩrathimo kĩu Karagu agĩa tondũ ĩgĩa ta gĩake ũrogĩa kĩhana gĩaku Bwana asifiwe sana kĩrĩa gĩtũmaga twĩtanie nĩ andũ kwenda kũgĩa kĩrathimo kĩhana ta gĩakwa tondũ ĩgĩa ta gĩa Karagu rĩ ndũkĩgĩe kĩhana ta gĩaku Deno kwa Yesu igiri tondu matini ni insist muno ni nego igweta tiganire ni maundu maria meko guku no tondu ni auga na niguo twikaga ekejuge Bwana asifiwe sana it also be the purpose of thanksgiving mwire the purpose of giving thanks mwire gitumikiega gya gucokia ngatho Gwenda kuga ciugo nini njuge atiriri ti andu othe makoragwo mahetwo kiheo ya gucokia ngatho na andu aria matari mutugo ucio wa gucokia ngatho gathina kau tambagiriria kwao ni hari andu me gathina gakorwo gucokia ngatho no kambagia kuria maumire wa mbere angikorwo ni wakaga mwana waku nigetha umutume ni uramuthũkia mahinda make makinya ma ũgacokia ngatho ciana iria ciaga mũndũ atĩrĩrĩ ndangĩ ũmũheki mwana angĩgakũria ũguo ũbatiĩ gũthondeka rũkunyo rwega ũmwĩre ũkakũhe kĩrĩa ũkũhe waga gũthiĩ tondũ mwana ũcio ũmũimaga opportunity ya kũmenya nĩ kũrĩ kiugo nĩ wega ya kumenya nĩ kũrĩ kiugo gũcokia ngatho ciana iria ciaragwo thiũrũre maguta ma tawa watigia ciringi 10 ũrĩa kĩndathi Bwana asifiwe sana rĩmwe nĩ nekĩtwo ũguo gwitũ mũciĩ ngĩrwo atigana 10 ũthiĩ ũrĩe kĩndathi ngĩthiĩ gĩtũmwo maguta akĩaga no tondũ harĩ na 10 rĩakwa ona ndaga Giri akira na kisoka na kibuyu. Gimaigira hau kimera. Hejo na kinya kedathi me amaguta atiri. Na wana kedathi ko he tiku. Riu kimenyero huo. Muthenya umwe ri. He oyo soro oyo arwa mangi KMC witu. Nio itwagura amaguta ma bombo ya gwikwo handu etagwo ha John Ndegwa. Na nitwamenyete ha John Ndegwa maguta ona urete manaite nĩ mekũiyũra cuba ũrĩa maihũraga maigana na hendu kengĩ maigana makĩihũra ndatũmwo maguta akĩmenya nĩ hĩndĩ ngũre 10 ngũre manaite ha John Ndegwa tondũ mekũihũ na tondũ gwitũ nĩ ta kwambĩtwo kanitha kwa magerio mũkawa nĩ kwarĩ mbere wa kinya kambi weta kwa kihara kĩingĩra gwitũ nĩ gwatunanga ndathiria ndega mũno rekĩragwo mboco na gathubu gasi wona rĩabatithio ũguo rĩu ti ndathi nĩ pizza gĩcaga niĩ kĩrĩa kĩndathi wega gĩcoka rũthiaga kuga kwa ndahũna John Ndegwa ikora ni hinge ni ona kũria maguta kĩa handũ tondũ kinya harĩa hake
Mr. Jack wa na bookshop. Mr. Jack no koro atene kama. Wewe maguta mata. Dora dia kila hado. Tono ni dani yote. Wino wakwa ni kuhaka. Let me tell you. Mundu na sokagia gano. Tono wiki yore kwendaga. Are we together? Mundu na sokagia gano. Tono wiki yore kwendaga. Mundu asokagia gano. Nekuona gitumi thiini wake kiria kimutindikaga agacokia gano. Angikorwo tuku nduri wokira ugacothereria muthuri waku one muriu ukera Ngai ni thengi tondu no muri kuri marahana toyo. Angikorwo nduri wokira ukera Ngai ni wega ni undu wa mutumia waku etoro. No ya kama sema ukienda kumenya mundu ri murore toro. Tawo na isi wo mwana yuothe. That is not the real you. No na wito no mundu yaraganagia akarekia makai. Akarekia maido. Kole mundu ukirora go utambete kuhegecirania ulikuwa mwathani. Mundu amondekete ni muoyo. No mundu emwe ukite makai wega na kama ihuria. Ora mundu atoro wega. Wona mundu mutumia waku ego kuega wera mwathani. We don't give thanks because God has done what we wanted him to. In Jesus' name. We are going to a new season. I want to prophesy to you today. In Jesus' name. Na to ekere magia kungethera tumwire twagothaina tugatocokerie kimera ta kiu ringi ni undu witu Ngai ni kuhonia Kenya ni undu wa Karangu Ngai ni kuhonokia bururi ni undu witu Ngai ni kurekera andu mehia maria menamo. Ti andu othe mari murigo Ngai sikwe mundu witoro ona ndiraigua ekiroto giaka twaragia na mundu ungi akajera we ni aragia etoro na teriria ja etoro ni ho mutumia wake agia mweke wa kumenya uria tinda aniki mwena story uria ndahitirie mutumia wakwa muthenya umwe ndamwitirie mutumia wakwa kirakara muno utuku ngimenya no ngwira otiria nigetha mama aiguire hau utuku nditoro ngira otiria na kumbe atumia ni mera mati andu aya maragia ungimwariria ni acokagia utuku ngira otiria komete yaba achana mimi amani mutumia akigia mweke wakomenya ni kurotagwo ndongeria muno ni acoka akijuria mani tu ungikenda we mundu na wira otithĩtie reke ngũhe thiri ndũkanacokie hau abotwe ũrathikĩrĩria kĩmũgambo gĩ na kũu ikira nega ta ithatũ ngiuga Joy agĩcokera ikara karangiuga sana mimi married to Mama Hassan takwenda rũcinĩ ũtarĩ warĩa buffet breakfast Kona tuve koino, atuve nae, atuve makari kiema utaine, atuve makasaro kiamua, baconi,
Akuyo mbona katumbe fertilizer timwizo. Sino kira karibu amaramu wakamwona Bwana asifiwe sana. Mwakole kayana tutwa because of this purpose to give thanks tulirota kila hane kaga na kigakinyanira kutiri mundu kana payoto na siurire no ule listen to what the Bible says mauduma mwana no twani no itago bameire ha ali ogo tuande maundu makwa ndireka atia ndirane sema abirie kana munyu ukamunyi tagoma imbirania 12 muhari wa 28 ndenda bimwe gitumikira kiratuma turungane kanitha-ini uyu tucokerie Ngai ngatho. And let me tell you this night egotura ikiririkana ngoro-ini yaku. This night ekuririkana ikiroriwaga atiri tiga ni utukuria ithe haha MC eno agacokerie ngatho kanitha-ini uyu naigua rugeirie mwaka aconfess atia haha mwaka ukore tuwe mwega na ithuĩ tũrauga mwaka ũyũ nĩguo tũthũkĩire ndũngĩthiĩ kwa Ngai ũthũkĩrwo nĩ mahinda rĩu mĩrĩ haha nĩ atwĩrire tũkwagĩrĩrwo nĩ tathoma hau mũgunyire atĩ nĩ ũndũ ũcio rekei tũgĩcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ ũcio rekei tũgĩcokerie Ngai ngatho tondũ wa kũgĩa na ũthamaki ũtangĩenyenyeka tondũ tũgĩte na ũthamaki tũtiracokia ngatho nĩ kwenda tũracokia ngatho nĩ kũmenya kingdom ĩrĩa tũraca thĩinĩ wayo. Rekei nĩ mwĩre without knowing the kingdom that you are in you are unable to give that. Ũkĩrĩ mũtukanĩre ũtekũmenya ũratungatĩra ũthamaki ũrĩkũ ũkoragwo wĩ mũtukanĩre ona we mwene ndũngĩhota gũcokia ngatho. Bwana asifiwe sana. Ngatho aracokia ngatho nĩ kũmenya rũcinĩ ũkĩra kingdom ĩrĩa aingĩraga kingdom ĩrĩa atungatagĩra kingdom ĩrĩa ĩmũrathimaga kingdom ĩrĩa ĩmũtũirie kingdom ĩrĩa aithĩtie akue na arĩa angĩ nĩmakuĩte. When you know your kingdom nĩ ũgĩaga na purpose ya gũcokia ngatho. Ũngĩkamenya ũthamaki ũrĩa ũtungatagĩra mũndũ nĩ ahotaga gũcokia ngatho na nĩkĩo ona andũ aingĩ mararũgama itĩ nĩ matukanĩirwo ona matirahota kwaria tondũ mararigwo kana nĩ UDA kana nĩ Azimio. Othe nĩ atukane mano no mũndũ wothe wĩcua kũrĩa arĩ nĩ ũraruma na ngari igũrũ tondũ ũcio ona nĩ atuĩte kĩ arĩa angĩ nĩ atukanĩre ona maiya mwecimu akamba gũkira tondũ matirĩ maramenya ũthamaki ũrĩa megwĩka atĩa. No mũndũ ũĩ ũthamaki wake mũndũ ũĩ ũthamaki ũrĩa aratungatĩra akoragwo mũndũ bold ona ndendaga kũmenya kana he andũ megũka gũcokia ngatho athondeka mũthenya wa gũcokia ngatho atekwenda kũmenya kana andũ nĩ mageka atĩa tondũ ngatho ti citũ ngatho nĩ ciakwa. nĩ tũgocei Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tũmũgocei ũguo twagocwo mũno nĩ tũmũgocei na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rekei ngwĩre you cannot bribe God. Sure. If the rules of God is too good I bless you Ngai ndarĩ shortcut tondũ wa mbere ti wanyu direct atĩ rĩu nĩ ũgũthiĩ thigũkũ gwake mwĩre Ngai reke ngwĩre na iyo kĩrĩtu maramwĩta Ngai ũkwenda atĩa ndokaĩ kĩrathimo kĩrĩa ũgayagĩra andũ mũkagĩcari. No, if the rules of God is be a good person I will bless you mũtikoragwo na kĩũria nake oko kĩrathimo kĩa Ngai kiumanaga na gwĩka wega ona mũtinde hau no nginya ũgeka wega nĩgetha mwĩke atĩa mũiguane akũrathime. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtirĩ shortcut. Ngai ti mũtumia wa mũndũ mũhĩtania bure na Ngai ti mũthuri wa mũndũ mũkenia akene. Ndũngĩthĩnjĩra Ngai arĩa hũne na gũtirĩ mũndũ kahonoka atwarĩre Ngai ngũnja matũ na iria arĩa mũrarĩria. No ciĩko njega nĩ ihutagia ngoro yaku. Ciĩko njega nĩ ciarahũraga Ngai. Ciĩko cia tha nĩ ciũkĩragia Ngai. Nĩkĩo ona andũ makĩũria Karango mweri wetatũ ndararĩ na ngari thaa ici enayo gũtirĩ gĩko gĩa tha kĩhetũkaga ritho rĩa Ngai. Andũ arĩa mekaga ciĩko cia tha ũrĩa ũragia kũrĩa mararuta kĩndũ we wĩikarĩte hau ũhiũkĩte ũtukanĩrwo nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũtungatagĩra
ndeke mwagi hiyo vile akamete kanwa ime ito kahit kana na kuwete kigo yako kuna tumbana na toni tusimana rasa noka unakomwagi kugura bileje nesiake hiyo vile adwale ameke kasiyekosiana gainia maririkanaga na gainia monaga let me tell you utanaga gukenia mutungatiri tani kenia ngoro ya ngai ni ndiye kurathima wadehera ngirige kuria na kwira kirathimo kio ngai muri na ngai roho mutheru kirogia nawe riu na nyingo ciothe tene na yungiteithia muthuri tocio okahana wheelchair Bwana asifiwe sana. Yungiteithia muthuri tocio okahana wheelchair no wahutia goranga uthamaki ucio uhana atia twina gitio tumwitigirite twetigirite ngai Bwana asifiwe sana tomuka ucokeria ngai ngaha ndukena gitio no thiko ici apostle andu matiratia kanitha people are not respecting God niĩ kwa hivi ndingĩkũhe gĩathĩ ũtarĩ gĩtambaya kabothi ũkaka nĩ irio kũrugĩte ndingĩkũhe gĩathĩ ũtarĩ na gĩtambaya ona ũngĩarora irio respect God kĩrĩa ũhete gĩtĩo nĩkĩo gĩkũrathima what you respect is what blesses you kana ngũyũkire kanitha gwitũ akuĩte pulpit ũguo hĩndĩ ĩrĩa ndarĩnovĩtaga kanitha gatũngũ akĩnjĩra nĩ ndarehe gĩkĩ Pastor Ben tondũ wĩ kanitha-inĩ ndũrĩkĩengeire tũtindaga nake niĩ ndoka nĩgetha pulpit ĩno ĩndathimage ĩ gũkũ ngĩmwĩra ahũke ngĩmwĩra rora kĩrĩma kĩrĩa ngĩmwĩra ndakwĩrire atĩ on that mountain ndamwĩrire on that mountain you will be blessed na arũgama kĩraciri kahwa kĩrĩa ndĩĩte maguta marĩa ũtatĩĩte matingĩkũrathima the anointing that you don't respect na nĩkĩonaga andũ amwe kanitha-inĩ matirathimagwo nĩkĩ kũhũthia anointing atĩ rĩu tondũ mũthĩ Pastor Ben ndarĩ kuo mũtigũthikĩrĩria Deacon Njoga atĩ nginya andũ maugaga niĩ nyendaga ũcio rĩrĩa ekuo na nĩkĩo niĩ ngenagio nĩ gwitũ ithi tondũ ndarĩ na thuthi teno ndĩmĩigaga thĩ nĩwĩ kanitha imwe nĩtũthiaga gũthima na hinya ũrĩa wĩna 4 button na 5 button gwitũ mũtirĩ atĩkĩ wakinya hau weka chini ĩkĩra ta iria ũthiĩ ũrũgame hau na gũtikoragwo atĩ kwĩ mũtungatĩri atĩ ugaga atĩ sani gĩathĩ ndekũheana gĩkĩ twĩkaga ekũheana ngũkũ ndagabana niĩ nyendaga Pastor Ben ngũkũ ya KFC gĩathĩ nĩ gĩathĩ Bwana asifiwe sana ũkai mũcokerie Ngai ngatho wĩna gĩtĩĩo kwĩhumba kwanyu nĩ kũgĩe gĩtĩĩo kwaria kwanyu nĩ kũgĩe gĩtĩĩo ũrĩa mũikarĩte nĩ kũgĩe gĩtĩĩo gũcera kwanyu nĩ kũgĩe gĩtĩĩo mĩario ĩrĩa mwaragio na ahonoki matarĩ ho nĩ ĩgĩe gĩtĩĩo aini aitũ ũrĩa mwaragio na andũ aya angĩ matarĩ ho nĩ kũgĩe gĩtĩĩo tigai kũgĩa na coded language wewe thikũ ici akundi na recorded language Bwana asifiwe sana niĩ ndũngĩnjĩra Aisha tĩ mũrathime ta hiti hiti nĩrathimagwo Bwana asifiwe sana ndirĩ ndathoma handũ hiti ĩhĩtagĩra thomaga guothe kũrĩa ĩrĩaga nĩ kĩrĩa gĩtigithio I am not a overeater niĩ ndirĩ mũndũ wa kũrĩa matigio Bwana asifiwe sana ndirĩ mũrathime ta hiti we niĩ ndĩ mũrathime ta Ngai I am blessed like Jesus. Whatever you speak, that is what you are. Furuyusio torero neki. Abugai wito ni mwaki wa kunina. Dikiria. Gaira tutugatagira ni mwaki wa kunina. Bwana asifiwe sana. Umuthi ndigweci ya hemwa no koragwo no rume ta ciana cia andũ arĩa marĩ ũthamaki-inĩ. Tha icio no kĩrĩmi kabere mĩnene wĩragwo sokana gũkũ ngito gatukana no atĩ kũhũthĩra mbia cia Bwana asifiwe sana rĩu niĩ mũnagwonekara itũgunagwonekara ithuĩ no tũingĩre handũ mũtangĩingĩra ũguo ũthiaga gatukĩndĩ kĩ mũtungatĩri ona ĩno menyaga hau ndũbatiĩ kũingĩra no nĩ ũndũ wa kara ũthiaga Bwana asifiwe sana no mwana wa mũndũ wĩna kahinya bũrũri-inĩ
ni marisa magiro nginya handu no thia nginyoke soko niki ciana nene ihare ko ciana ciao ungekero huo ukamenya acio maikarite hau ni ciana nene na tondu thamaki witu no wakwinyia thie hari okonio ukiugaga I belong to the supreme man. I belong to the supreme God. Wewe kiti yokuleaga wewe uri urikie tondu ngai witu ni ngai wikaga atia onina the purpose of thanksgiving. Tutigo sanga na tumucokagiria ngatho tondu wakiria twina mundu amucokagiria ngatho tondu ni kwagiriire na ndini wa thamaki uria turi ni gucokagio. Bwana asifiwe sana. Tikie urero wewe. Nenda hida riri tugie na hida ria kunyitithanio na kirathimo gia karamu. Bwana asifiwe sana. Always be a partaker of a blessing that is happening. Na ndukanaiguire mundu wiuhirira Ngai akumurathima. Ono muthi Ngai aguteithie mandago thaitha ugicoka murango uria nduakorwo na portion ona kamwe wiyite wi, because when you see your neighbor being blessed, the Lord is in the neighborhood. Kaiye kuria kirathimo gia karago ki temperature no iguko na environment ni ya kirathimo muthi karago ni agutia 1.8 million. You never know what you can touch tomorrow. Tondu kaiye ukoso wa karago na ndangikoima tondu ni akuwe na ni akwendete ni muthenya wa karago ya katia watu deda gwita apostle tondu guku ni gwake tu. Ana asiwe sana mundu ndara na kwene ni mwekea yawo oungo dekate thina uria wi haha apostle ni ndiu ngakurihira tondu kwa idi haha ndi ndungira ngata ni gwito kumbito ona gwakarago ndareke ngui ni githio kinene muno watwika na tondu ni ngagia kindu giakwa ni ngagwita hana urume wigure ndaigo rugamite hana. Bwana asifiwe sana. Lakini githio kinene muno twetwo ni mutumia wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndenda turugani tumunyiti ogeni korwa ndwari ya kura inanda no maha twabe tuigire kauru keho tuigire kauru keho na tondu lizie guku ndona lizie guku atutonyie kauru keho nigetha mutumia uyu wa Ngai oke atunyitithanie na kirathimo ya karago lizi ndenda uke haha ututonie na njira iyo ya mwanya nake apostle oke amaile itule higoke na niligo tuigwira. Bwana asifiwe sana. Tupigie Liz makofi mazuri.